Mwamukeri magongo na mandwairo. Yes. How are you? Yeah. Long time. Long time no see. Me dump you. Yeah. 2 days, man. Why don't have any? Drink koho. Then sleep little. Then see hear you. Hear you top. 2 days with Gakuduke Modo. How was it? Haywire. Brought these young people. Yes. Young people cannot work. It is good. Very young people. So that you get head. Eh. When I'm with you, you come slowly. In fact, that's the point. Yes. How was it? Gaduke Modo. Eh. Gaduke Modo. Gaduke take nyitagira guku. He took you nicely. Pua. Gaduke no bororo. No bororo guku. Ora ni ndaruta ndeika. Gatheti ni uramurehagera. Ni ndamurehagera no agadaraigua gatheti yo. Gaduke never. How was the gazette though? Gaduke atake Gaduke rei. Yathire ku. No ni mora githie Ona handu Gaduke kaba ndehagire tukahanja mukana makagari. Ndigwe ndohoro wanake. Anake tumano. Kashaja mukatine mwana. Arezisha iruta gone gatonya obogwa men. Kana gagioka arikia kwarahuka ahoka tugathie na mbere. Gatonyo cio. O kaba makagari. Moti kudehera anake ha. Anake ni zingihotana na anake. Gaduke. Gathaiya anake aca. Don't worry. Base back. Mama ata Nigira ka ngwere. Arapo ngegwa riri. Nyumba itari mutumia. Kutuka gutiri andu. Riu no gutira andu. Tika baba kagari. Ohiana atia. Ya, nie ndikirite ojo. Tweregaine muthenya wa Friday. Ndana kiundu kiu gia kumira kidogo. No no riu ciana irakoretwo ciaingatwo mathukuru. Irakoria ni igwatanahia. Nacio iraturehera homa. No igwa ndesawa. Wi cojo. Nashukuru Mungu. Ni. Otherwise, tugicape na ithuĩ gwitũ gũtira problem. Thogono ini kwega. No itasawa. Yoreoga moko. Wega. No ikire gukumira ngo-ini. Ndaingira mirango-ini. Na ni warora thermometer haria. Ndakinya ha guku ri ngaturumwo thithi. Urugare waku ni mwega. Ona mauga ate mambo manduruma thithi. Mauga ndi sawa. Ndamira atiriri. Ta ndrai wegai. Ndigakorwo he kindu kiranjema. Kwanza we na miaka. Ndamera harukia ha ngingo-ini. Aturuma. Ndamera ndwaya. Ndrai wega. Ndigakorwo he karugare gatari kega. Ndaruta shati. Turumithie mokonyo-ini. Matuthe ndamera mokonyo-ini. Utweragero wete ke tutigere. Mokonyo mutikaru. Ke toikare guko. Reke abecike mokonyo-ini wega. Tuone. Mokonyo-ini maikanda ndagĩka 5. Ona ndanjia kwaria na mundu ũngĩ hau. Werwo rugare waku nĩ nderwo niĩ ndĩ sawa. Amen. Rĩu ndauga no kũingĩra. Wa sanitize moko. Gũcanjia moko ũguo. Wĩkara ta hura broadcast wĩ haraihu no we mwana ũrĩa. Such that ona ũngĩathimũra. No thimũro nĩ rũkaga. Nĩ rũkaga. Na noguo mata mathia makaruga. Matigå gũkinyĩra. Gũikara gũtarĩ na andũ aingĩ. Not even more than 5. Kwaga gũkorwo ũgĩthiĩ mĩcamanio-inĩ unnecessary. Kwaga gũkorwo atĩ ona wĩra waku no ũkorwo ũkĩruta wĩra ta Ciro wa digital araikia mbica Facebook agĩũkire kũikĩria gũkũ nĩ kĩnena bundles. Ndaikĩria mbica kũu na andĩke news iria aracigua nyũmba. Angĩkorwo nĩ ũkũhota kũrutĩra wĩra waku mũciĩ the better. Ta rĩu Ciro wa digital ũguo aikia mbica rĩ ona acoka andĩka SMS aikaria mũnene wa gũkũ. Ũratĩa? Tũrarĩhwo rĩ. Na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũiga bũrũri witũ mahoya-inĩ a Kenya itũ ona mabũrũri marĩa mangĩ tondũ mũndũ nĩ mũndũ. It's not about Kenya. It's about the whole world. Nĩ kĩũndũ gĩũkĩte kĩng'ũki na nĩ ngoma nĩ mũhote. Ngoma nĩ kĩhĩ na nĩ mũhote mũno na gwĩtĩkĩra gwĩka ũrĩa tũrorio nĩ thirikari. Amwe matiranyitĩra gũkũ ndĩraigua ũrerwo mwana aikare mũciĩ we nawe ũkamũrehera mwarimũ ũgacoka ũkambia kuga serikali ingiria. Reke please tũgerie
munyamo uyu ni munyamo got uyu ni munyamo utari serious uri kuma Friday ria twari roiro gwatangathirwo mundu umwe riu ninge ndiraiguire ira andu 25 can you imagine no ane kuongerereka is getting serious koguo twitikire nayo thirikari egerie tafadhali akorwo ni mibango eka mibango ikinyanirite na ni tura support thirikari muno makiria ma muno na tukamahoera Ngai na makiria Ngai ni Ngai maundu no meguka wega ciothe Ngai ni Ngai we urute haku we na thirikari hayo Ngai hake ndũngĩthiĩ atĩ ũgarete bara atĩ gatagate wa yaki wetha 10 atĩ Ngai nĩ agũgũteithia atĩ kĩrori gĩoka kĩo gĩkweherere nĩ ũkũmindwo no ũkũmirwo no reke tũrute harĩa tũngĩhota nayo thirikari ĩrute harĩa ĩkũhota nake Ngai nĩ akũruta kũu kũngĩ ũcio nowe mũhoti wa maũndũ mothe kwanyu kũhiana atĩa gwitũ nakuo maũndũ meconjo niĩ ona ndagĩũkĩra tene biũ ĩni ngahingũra ndirisha rĩu gwaikara kwĩna rĩera nĩ ũrũrũta matandĩko nja nguo ciothe citigire nja cia matandĩko Majangwa nĩ acokire omera niĩ ndaigua mũndũ nĩambe aikaria kũrĩa arĩ rĩu wĩ na ndũĩ Majangwa nĩacokire kwa Mambatha reke ikare si Mpwani wacha kae huko rĩu wacha kwanza kae huko sabu yule gavana mdogo wa Kilifi atomwombea mazuri alikuwa amezunguka rĩu no kwa maoni na Majangwa nitamo na ndũngĩmenya anyway wakĩra atĩ mũgĩ no tũtigũkĩũria atĩ mũthuri tũtigũkĩũria ũkĩũragaga andũ na nĩ ũramenya ũrĩa ũhana wakĩra ona ndaigua ndica ũguo rĩ ndaikia ritho ũguo gatirica-inĩ harĩa butheri rĩ arehagĩrwo indo hau na rori akareherwo cia kwendia kamwe no gũtararatara mbeca no gũtararatara na tondũ nĩngwĩharĩirie ndauga atĩrĩrĩ tareke nyume harũkĩte ũguo ona itakinyĩte harĩa rĩndio hanene butheri no gũtararatara ũguo gatara twĩrĩ gatara 50 ataraiga kando okarucia merĩ na nĩwe nĩ abati gwĩthamba moko tondũ na nĩ ũrerwo mbeca ciĩ gĩko ũrĩa ũtarĩ wona nyamũ ya sanitizer ĩ hau ona ndarenda 50 rĩ sanitizer ona ndarenda rĩrĩ ndarenda 50 ĩkorwo nĩ kũhaka gĩko 100 koguo ataratu 50 rĩ agathi sanitizer agathi 100 agathi sanitizer 200 sanitizer rĩu athi agakinyia 1000 rĩ rĩu nĩ 1000 gũtaraga karuhuo kana gathiũrũrũki ũguo rĩ karuhuo gakoma karuhuo kana gathiũrũkĩte na nĩ tũkiria arata ũkarigwo atĩrĩrĩ gakoma goka kahetete nginya mũtumia nguo rĩu karuhuo gaka rĩ nĩ ta karimũ karagire gũka agĩtara 50 rĩrĩa aratara 1000 rĩ wĩtĩkia nĩ kaniũrũ rĩ rĩrĩa aratara 1000 nĩguo gokire papa anyitĩte ũguo rĩ icio rĩera-inĩ we wĩkũ niĩ ndĩ harĩa rũgongo rũ njikarĩte harĩa ũguo njikarĩte harĩa ũguo ndonyambire ndamaka tondũ mwathani karuhuo gatigathi harĩa nako nĩ kũmaka makire yoire 1000 ciothe no ici ingĩ nĩ ekũigĩte kando koya 1000 niĩ njikarĩte ũguo rĩ tũkiri ndatuona rĩera-inĩ nake anjia gũteng'erania tuo agĩtũguthaga tarĩ gũtua matunda gakiri gokĩte ũguo gokĩte na harĩa ndĩ ndauga atĩrĩrĩ mana marĩa maneanagwo gokĩte ciakorire wacio mũgũnda gokĩte karorete harĩa ndĩ goka gaikaikũrũka gĩthiĩ gũkanyita ũguo rĩ kanioroka ngathĩti ĩno ngathĩti ndũnoya mbia rĩu mũthikĩrĩria ndĩmũthomere ngathĩti mũthikĩrĩria na ndũngĩmũbombea na ngiri mũthikĩrĩria na ngiri nĩkĩ kĩna bata nĩ mũthikĩrĩria ndatigana na ngiri na ngathĩti ĩna bata na ngathĩti ĩna bata tigana gathuki ndoyo ũrĩa ĩ bata rĩu angĩmenyania tũmenye ũrĩa maũndũ marathiĩ reke ngwĩre waingĩra page ya ngiri yakĩũra rĩu ndagĩthoma page ya mbere haha yandĩkĩtwo wega stop hold never down ndege ciothe kũrũgamio gũthiĩ zero stop kari ciraigua
Sira matu. Siuka kutita. Tu saidi mira kiru tu huragiro tamatu. Saidi mira ndagene. Theinie. Saidi mira matu ndagene huragiro tamatu. Baile oraria tareithe romothe niguo baile cia tuka grounded. Igikinya gathita cio tuko. Gatheti ndigukihitie. Ndikuhititie. Haya. Ndakiuga riri tora ndigutinda ngithoma muno ni undu wa ithaa ri. Rora thutha. Na naua bathi tirahatekanwo kuingira ri. Ndahiuka na ha thutha. Wandikite wega. Tukuheana sanitizer. Toro johi ni muraregire. EBL kuga. Patira thondeka nyamu. EBL ri. Iu nyamu ihi iraneana ngiri milioni 50. 5. Cia guthondeka gutwarira sanitizer. Johiro matiraruta. Matiraruta? Irathondekwo na macica kana? Ungithoma stroke 9 cap 16. Cap 16. Sanitizer cithondekwo na kindu gitagwo alcohol. Riu wira tondu mutirahuthira ri. Na ba ne hinge. Igatoro sanitizer-ini. Ni andu acori. Na ba ikiri hinge. Na ithu tuthere. Koguo mugure na. That's okay. Mugure na njira ingi. That's okay. Na riu hindi yo mareka uguo ri. Tiatira niki ni kumwenderia. Ni kuneo mukuneo. Mamunengere. Maingira ha. Ndagethia agatagati ndakiuga. Metagwo Big Brother. Agatagati no guthoma ngirikie. Muti wa mugumo kuria gatunyu gatanga ni urarira. Wina meaning? Yes. Oge cuthi uraigua atia? Ungithoma ngatheti ikuruke haria stroke 18 cap 30. Urauga atiriri mitugo iria ikoretwo igikirwo muti-ini ucio yo maramari no ria kuhana nikio kuratuma muti ucio ukorwo ukirira na andu a mohoro ni mandikitwo wega muno ni marathi umuthi ngatheti ni andikite ni marathi umuthi nginya gatunyu mwena wa Gatanga muti ni uranira muthuri wetagwo Kanyoro stroke 33 cap 2 au ngathei uguo akauga atia ukihura maithori mahoya ni uguthii ugitwiraga uria guguthii ona ndiragetumirwo gatheti mandika ri ni mongagirira namba iru ni ukunjira manjikirie nyanjikiria ri thii ngikiraga uria gatheti ya thuguno yathii haithiru no tukiri na mbeca mena ma problem kweli utikiaga ciuria igiri cia haraka tuthiete uguo ona gugithiaga uria kuri no kuri na maundu kuri na tumaundu kanyi wa gitaro araiga ndi na mbembe ngonia 3 na njikaraga ndeika ngwika atia nacio nduhagire githeri ndagituika kind atiriri mbembe ni cia kurio na ndurire ihana uguo hagira kinyamu ndathira mutu ni undurie Wangui wa Ndaragwa Wangui nake na thina muthuri wakwa ndari arakinya mucii kuma ira ndamuhurira thimu akauga ario njera ni okite aya niki kiuru nake professor ndaragioka kurumite okay quarantine thaitha no de miaka nayo ni kiriganiro miaka ona hindu ekuhinde juthu ona ndariganiro ni maundu huti uguo ni kama wa Raila amwire akiri andu tukigwo ria barakiuga atongoria rugo magikira ri atongoria ni matwariri na githe gotie kigia nduma no his excellency ni arageria muno thank you so much thank you ona ministry ya ugima wa mwiri ni marageria ona jambe no gwitwo riri muthuri gwitwo Mutahiri Mutahi ndui ena thari twahutaga wira kwao kuria kienda agikora ni ndonaga ucio mwana ki uguokite hakiri theri matigakirekereria uria ungiika wira ni hakiri theri na ni araruta wira mwega muno akinyiro handu hariku na ithio maundu maria twerwo na ithio tukanyita ni minister na ithio tukanyita na tukathinga uria twerwo tutige gukorwo tukirituhiria thirikari maundu kingoki kiehe kingoki giki ni giguthira by the way ni giguthira no nginya githire tondu reke ngwire uhoro wa guikara nyumba rao ndarutire guvia muthuri ndariganire we wariha ithu twakire kianda haha ukihoyo tata ya marekia tumasafu na irio nowe Ngai we watoranĩirie njamba cia ita tulia mumbi
We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.